niki witiagira muno especially Inooro nikuo tukui muno niki ungiuga witiagira muno no njuge riri paradigm shift especially hari urimi mwiciririe wa murimi undu ucio ni ungenagia muno ati riu ni ukuigua murimi waturari magakamutikaini acenjeirie murimi akimenya uria ekuvanga kagombe gake kamuheiria makiria na ahote gukendia na ningi gutuma thirikari itambure murimi ni uri muthuri ndire muthuri ona wathi andu iri ona wathi ni timenya ni kichuna waburi ona nduna wathi kindogira chikare kanini ukoragwo aria kanitha-ini ndikiri no njetereire we mwathani uria unjigeire riu ndugaikaria nigetha kiuria ta giki kiorio ngacokagia na urume ngoiga ona twinake neha mwathani maundu manu ni ndingithura ona nie the girl child wajuria kana ni empowered enough it might never be enough until we itikire we mwenyewe one ta mundu atige kwiona ta kairitu na kindu gia keri kiu ndauga agie na patience ndukahenio ati utengerere ndukahenio ati uhuthirwo nigetha ogie Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere na gucagura channel ya Metha ya Kagoni na muno makiria gucagura segment ya The Legends umuthi ndina mugeni oi muno ni njwenda mugweta ritwa riake no ukumumenya angikorwo ni wendete guthikiriria radio wana muigwa miaka mingi muno no mbere ndaya nyambe ngumenyithie turugamirirwo ni kambuni ya AMG Realtors aya ni endia migunda turi na project kuria mwena wa Nanyuki project tureta na Nyuki Sundowner B Monica's neighbor ici ni brotisha 50 by 100 ukaheo offer cash offer ya ciringi 229 na wagura in installments ukagura na ciringi 250 nigetha ukenere offer ino ri urabatara kuhurira Martin thimu umwire urenda gutuika neighbor wa Monica kana neighbor wa Dr. Karogi na kumuhurira na namba ino turi nayo haha now muthenya wa umuthi giteini kia The Legends tunyitete ugeni mutumia wigatu ni mutangathi thiini wa radio na anahuranira giturwa kia uteti ni mundu ui muno ni mutumia wi ngumo muno na etagwo Waithira Muithirania ni agutwira make magubatithio karibu sana Waithira thank you ni ngatho ni undu wa this honor thank you nguciria ukiambiriria gutangatha thiini wa radio ri ndari kairetu kanini ndaingiraga secondary na ndari yo fan kugo gukorwo wikarite hau ukaheona ya gukuria ciuria ni gitio kinene muno thank you karibu sana Waithira no ndirakigeria kuga ndi mukuru ndirageria kuga we a senior colleague thank you very much can you tell that duke neighbor oga tukure mugunda tutuike neighbor ni kuria Nanyuki give me a career nini wenge tukauga ungienda gutuika neighbor wa Muithirania no ngenda gutuika nguinagire turwimbo rucini no githie bafu ni winaga ni nyinaga tiga gutangatha reke ngwire nderirwo tiri ni muthuri witagwo BA Kanyotu niwe producer uria mukuru muno tui gutiri mumemerekia utainaga serious ngwanerera na mugambo ndimwire kwena mwihoko ona mweru ni guthuku ndimwire kwena mwihoko ni ndaina atiriri ucio ni uriku rwimbo rungi rwa Chagejei ani tena mchanganyiko maalum ungikorwo wina undu wa kuheana uhoro ukaga na njira nyingi muno no wikore ukiandika taru ni ndirikanaga ndi college ngiageire stress ri ndekoraga ngiandika ngandika okorohe mundu kundakaritie ri ngamurumira hau ngaruma ngirikia ri ngarira ngakoma nona karatathi kau gutwara ku karatathi kau ndimacoka magathie
maratathi mau riu ningi riria ndi mukenu ri ndikoragwo ngiina ngekora ni nonire na riu ningi ngikora kwina kiundu kirathii na mbere ta kiria kirahi andu stress ri kana ngerere handu nyone andu matikaire kiundu kimakenetie ri no rwimbo rukaga ta riu rwa kwira andu kwina mwihoko ta riu rona kwina maundu maingi muno maritu kirwimbo kiu gia kwira andu kwina mwihoko ri no kumainira ingihitukira uguo handu uguo nyone aciari mena stress ni uria ciana ciao itaramatwara wega ri njiguo kindu kiauma gia kumwira no Ngai no kiaitaha tugituika neighbors ri you'll never go down riu tugikogwo ngwamba ngutware kwi Martin nigetha uheo gaku riu utuike neighbor fine karibu sana na nyuki thank you na nyuki endaga andu tawe ni mucemanagia na andu anjiguaga ni aru nuthu ni airu nuthu mayurite kou bethe riu maendeleo mothe me mwena ucio na ikeno si mwena ucio na riu kwanja ri ta riu tumite na guku twaragia ruthiomi ruru twaragia ri kaingi kaunti ya Kiambu Nyeri Murang'a riu twahihinyanire muno riu ngienda kurugamaga uguo kona nginya kuria mwico no uthire rugongo ruu ukauga kuria ni kuria uguo ni gwakwa tondu guku gwitu ri iragwa atiriri mugunda ni eka 3 hindi na 4 na iritu eri na menya ithuothe gatiba-inĩ nĩ tũragaĩrwo ithuothe nĩ tũragaĩrwo rĩu ũngĩenda kuona mĩgũnda mĩnogoku ambata rũgongo ambata mwena ũcio wana nyuki thengiũ mũno Waithira ndĩagũbatithio nĩ rĩkũ Evelyn yeah Evelyn ona rĩrĩa ndĩrahĩngĩcwo rĩ njigua ndetwo Evelyn menyaga gũtirĩrĩkĩrĩria wega no na ta imagine nĩ ndaigua mami akĩnjĩta Waithira mami anjĩtire Waithira throughout no guka rĩ wahurũkire ndĩna kũnga class 7 nĩ ageragia mũno kũnjĩta Evelyn nĩ akenagio mũno nĩ rĩtwa no ndagĩgwĩtaga Evelyn anjĩta Ivarina Marina na kũrĩa kwanyu Kandara yes gwitũ nĩ Kandara Mũrũka ward wa Peter Kenneth Asha wa Peter Kenneth ri no Kandara ni kwa Alice tene ni twanyitanite twari constituency imwe hindi ya Mwicegi na by the way to Mwicegi niwe watwikirire mai ma pipe mai mothe ma muberethi nginya umuthi uyu ona maria nyonaga Nyairobi ndimeta ma Mwicegi kwanyu ma Mwicegi ni monete tene yari constituency imwe riu ni yagayanire kwanyu ni kwa Alice Wahome MP wa gwitu Kandara etagwo Alice Wahome nakuo atumia ni mwiyukiririe ni kwirutanira ni kuruta wira na kio by the way atumia Murang'a ni merutanagiria muno tikuruirira maundu ma ihoto cia andu ni tikwirutaniria kurera you know we are submissive women family women tondu na ithuĩ no ikio twahotire kunyitirira athuri aitu makahota guthii Nairobi guthukuma nona kuhura biashara tene ithuĩ tugikura ri riu inyuĩ mutanoka ri ngwicire riu aciari aku ri nio muthuri aumagaraga gathii Nairobi guthukuma uguo mutumia enda kindu ri andikaga irua akanengera muthuri uria woneka weekend iyo agatwara na riu ri ona hakinya ni uhoro wa gukiongerera ona twana na kuheana updates ona no turakura agakiandika irua agakimwira kamoni ri kanenehete muno wakanembe ni karatwara ikombe-ini na gagakinyia na gagacoka muthuri akanyita message akamenya ni hindi ya kuinuka ona ni harikagira kumuri atiriri njuke kana u igukuhera uhoro uyu hakuhi riu koguo ri ni tuya atumia mekio hardworking tuitumia mekio na menyititie na mendete micii mutumia wa Murang'a muoni ha kurima no muoni twana nona neiganira bara icingi ndari ni kunyitirira mucii ucio na nyitire indo iria ciekuo na ihurithanie maita Waithira wathomera Kandara eno ndathomera Kandara iyo yes tondu primary school ndagithire kundu gwetagwo Guthuru primary school Guthuru ndamiona na secondary ri ndathire Githunguri girls na Githunguri girls ri ni urakionerio irio Kandara constituency koguo no njuge ndathomera Kandara iyo but ni ndacokire ngikinyukia ikinyere guthi na hau Gatanga girls koguo ndathomera Kandara Kienyu na ndathomera Gatanga niki tondu ndakinya form 2 uguo ri baba akiritaya aritaya ri marihi ma provincial school magithie iguru muno ngigithie Gatanga girls yari district school
na ngikena muno tondu ni ndiatamburaga ati imwe yuma Githunguri Girls was high school na Gatanga Girls was secondary school ni ndiatamburaga uguo tate guthii Githunguri ni uringe kabuku wa batire na hau no twathiaga dispensary hathia kurenganirwo irimi na riu maundu ma kurengana irimi ni twaninire ni tuonire hatire handu kirimi ati kihinjagia mwana ati kamunyua mwana twarira mwana ndagitari wa ENT uria thondekaga maniuru na gathondeka matu na mimero no tikirimi uria ngae cimbaga ri kirimi no kiimbe kiagia na infection no aciari tu moi kurera uguo na no twagikurire riu twathia dispensary hau kuma turi anini riu no thiete secondary hau ni urona riu ndunathie muno airitu mokage na Nissan makuitwo ni Nissan kimwe makoima na ni tukite na nawe ni kuringirira nguire bag kaundu kau ni ndonaga gatira ndwara wega ndiraigua ta ndĩ hai ko ndatwarwo Gatanga Girls riu mami nona nyumagaragia nginya town ya Thika riu akandigira hau riu uria ndonaga aria makĩingĩra Nissan riu nĩ ithuĩ riu twaingĩra Nissan na ngatiga ndagurirwo cabaci na gĩtoero kĩa mboga na waru kĩna thubu haria Thika town na haria stage ni na hau ũguo kaigua riu nĩ hĩndĩ ndaiguire ta ndathiĩ hai na warikia hairi uhoro wa media guthomera ko ndarikia hairi uhoro wa media na kani waruga kuraihu warikia hai na kure guthomera media ngirikia high school ri kama sister karaka nyumite thutha ri na nikahurukire me she rest in peace niguo kana ko kaingirire secondary school na no igua my father ni aritaya riu ri ni urakiora aria me mbere yakwa ni hindi nao me college ni hindi nao makiri post secondary school so it was not easy ni gukorwo ngitindika githomo immediately kamuciarito muri igana tutire ingi ciana ititarago ni ngiri wa 10 ni wa mwisho ne mamutire ingi tutire ingi na ndakwira ciana ititaragwo no ndu ria ungenagia wa baba ona tuiga no guo baba arutaga wira wa gwaka na mahiga ono ndu kuigua Nairobi ri arutaga wira wa gwaka na mahiga kwa muhindi ni ndaigua baba akiuga hindi makuagwo na kirori maguciria maruga magahandu magagikuo magatwaro tu a certain site but ithuothe gutire mundu taingĩrie secondary school undu ucio ni ungegagia nginya umuthi uyu how he managed ona gutuika ndamburaga kio kia mami bado tondu nake mami niwe watigagwo mucii tukarima mbembe tungiendia tukarima mburi tungiendia tukarima nguku tungiendia so ona tuingiha uguo ri baba ni etungumanirie view no njire muciari wothe wi hau witungumanagio he ciana githomo baba ndetungumanirie akigura migunda no ni atungumanirie gituhe githomo akimuhe githomo na tuhe githomo ri na ithu tukahota kumagara tukahota guthie gwetha warie riu githe ndukuigua ni ngugera na broti nduike neighbor wa andu aya a TV tunaira ngoria kuraihu so riu ri ni ndathire Murang'a town niko my sister ikaraga baba mbiri akinjikaria thi akinjuria riu ri ni ndirona uria gugiikaire na riu ndakiri wira na ona my sister ucio riu ateithagia guthomithio ni ayangi me college ngwiciria marora makona murutire wa muthe wa mbia wa guthi college makathie makarenga kirungo magatucokeria na guku tukahota guthie na mbere koguo ri dia joinire thukuru ya media immediately ndathie Murang'a town ri ndathire kwa my sister ngimwira riu ri ni ndoka guku KCSE ni wamenya hindi ona mwarikagia mugeterera mwarikia mwaka uyu mugeterera koimo mwaka uyu ungi riu ngigithie guikara kuria ri nigetha njethe warie ndagithie ri ndathie muthi Sunday akinjira atiri he muthuri wandikaga andu ta inyu muraumire secondary akinjira thi kwa JR printers no ndungi mamenya riu JR no mwetire guka ndaroka muthenya uyu ngiri ngithie ngiyaria nie ndihorereire wega ngiona wira kundu gwa guthondeka igeranio twathondekaga igeranio ikasafo ikenderio mathukuru na magakigura that is how I started mushara wakwa wari 1350 wow haleluya which year na ndakwira riu kwari mwaka uri kumwathani kwari 90 noga 96 so mbeca icio ri ungiendire nguo ndio twekiraga top ya mahua na skirt plain haro twa mithimo kari hana mieri haha itari yaika na mucara ucio no riu ri ndikiri kuu ri iheo itihithikaga ndio kuu ni twahotire kunyitana na andu angi mekaga mathako ma ngerekano ndathi kanitha ni ndiraina kuria Mobi haria Mobi parish ngaina Mobi
ngacoka nu ngiri ona energy ngathie ngaina haria kambo ACK ira ihara rugongo ngeka drama guku na ngeka kuria no ngeka kuria energy ri ho kiheo kiriho riu ni twagikaga mathako ma ngerekano riu ndio kuu ri no ndakiraga ndona mundu potential kuu ni twagithakagira public holidays koguo ni gugukwo ni DV at that time you know DO at that time garora ngono ria ni principal you know uguo muhuri biashara ndakimeraga atiriri ni kiheo giki giakwa ni ati homwe ni nyendaga ngathi kwa radio kwaragia no riu ri ndiakirikaga andu aingi that time no riu hiria kwagire na opportunity kundu kungiuka uhoro cio wa radio ugikinyira umwe wa cio ri they communicated to me however no nguikara guku ni ngaigua ni ndirakenda nyota wa githomo na reke ngwire ni ngugere gwika interviews guthie college teru baba njirire ndigathomere umemerekia mundu uri igwite uthomire umemerekia no umwe ndari ona wia na session yari yo imwe ngiuga atiriri na ngoro ndigukararia muthe arenda ngeke atia urutani no problem uthomere urigitani kana urutani icio no cio cioyo ni andu irehaga best ina employment almost automatic ito ni urakiona nurses ni aige doctors ni aige teachers ni aige ngiuga kungikagia na mweke mbeca icio tuke nicio cikuoneka ni no ngathie ki thomere no ni ngacoka thi line iria ukwenda reke ngwire ni ndaendire apu guthomithia hau ngeka center ndathie na ndathomithia githungu githungu teacher ndathomithia iretu agima no ni ndamaheaga example the examples I used to give ni ati our teacher has moved from teaching to broadcasting. Can you repeat that? Any example? Tugika mathako maitu ma ngerekano ri ni tukaga tukoywo ni group ingi cirenda horo umemerekia magatutwara tu training kidogo kidogo riu ni ndathia ngaigwo ni kuri community radios ni kuri ki ni twathia kundu ngaigwo ku ni kugwitagwo KBC ni twathia kundu ngaigwo ku ni kugwitagwo KMC riu ndainuka ni ngaigwo ta ndi muhui ngiaririe na haya ndo maiguire na haria so that is what I want so by and large ni ndagikinyireire hindi ya kuhota kuona mweke wa guthi kumemerekia ona kuona mweke wa guthomera umemerekia kuma KMC iyo nginya ndarikiriria haria MA haria UN ni ndamemerekeria machine icio ndonete cia KBC ri no ndacoka ndalandi ku na ndamemerekeria na wamemerekeria and I thank God we thank God kiro tukirie mundu enakio ndukana kirekie ni giikaragio ngoro-ini na njiri aria mararikia riu form 4 thaici na aria marathie college dimeraga follow your passion and again don't fight with your parent ni thaithaga aciari muno oi but it's tricky ni thaithaga muciari kwaga kuringiriria mwana kiria we nikio kiega however umenye muciari ni onangite na hau kavere koguo muciari no akwire atiriri gothi no yo memerekia ri ndiukaga wega ni undu uria onete mutikarwe na muciari you'll still find a way tondu no ngirero umemerekia-ini uria turi umuthi ri ona korwo ndathomeire urutani na mwathani ni augite no ngamemerekia ri I would still do amemerekia ria twina umuthi aingi marandika magatheti na mari radio-ini na TV-ini ri background yao ni urutani you know yes koguo ri handu ha mwana arwe na muciari ri angeigua biu muciari kiu ni kiugwa no kio angirutira mbeca ri thi uthome utari na maruru no utari na marakara muciari ucio akurekererie na ngoro theru na akurathime you'll still pursue your dreams you are young na ke muciari amenye atiriri bado amenye mwana ri mwana tigani ithu tuonaga turi o tunini ri mwana ucio nake no akorwo na kindu kimucina cinaga na ku thiini no kimute na no kimuhonokie oguo ri mungirikanira muthiga thabari kamwe ri thiei na umurathime na ureke akinyanirie riu ni nyonaga ciana cieraga aciari acio ndiguthoma kina kana ringi akangathia aketerera thoma ri kagatebanĩria muciari certificate metha-ini akamwira ndio hiyo yako sasa mimi sasa naenda yangu ndukagure kirumi na njira iyo andu ingi urona mena mabiacara ona matini ucio wa njira itari ndona ri no ukorwo thukuru ndathomeire biacara but exposure media thank you exposure ya thukuru ri ni guteithagia to be what you are ukamenya kwivanga ukamenya guikarania na andu ukamenya gwiciria maundu mangi ukagia na exposure ya uturo from that you can become
everything else that you want. Taru arutani ni nyonaga they are the best managers, you know, they are the best sales people. Ni mahotaga kumiriria, ni mahotaga kwivanga, ni mahotaga kuvanga tubesha. Kando ndioragia we mwalimu wa primary wanyu uri ari na ng'ombe ya njega muno ya grade, niwe wari na itangiri ya mai, niwe wari kanyumba ka mahiga na nyumba ya mahiga na no maricoka moimire bara haki yetu ati tumisara twao ni tunini, you know. Yes Waithira borugamio hanini tu nguririkanie namba ya Martin tondire ndo muhurire turacokereria thutha wa ihinda ritari kuraya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera The Legends tũnyitĩte ũgeni Evelyn Waithira Muithirania. Karibu sana Muithirania. Thank you. Na Muithirania rĩa uma kuna rĩtirĩ harĩa ha birth certificate. Muithirania rĩa uma rĩrĩ ndaheo wĩra wa ũmemerekia ũguo rĩ. Wambĩrĩirie na ceceni ĩrĩkũ? Coro. Mwaka ũrĩkũ? Mwaka wa ndoigire good morning with ithatũ cia rũcinĩ rwa 23rd December 200. 200 ni kinyagia ithatũ 2000 ni 2000 mwaka ũcio rĩu rĩ tũgĩũka rĩ ni kwarĩ na ceceni ĩngĩ yarĩ hau kabere kameme yarĩ kuo already niĩ rĩtwa rĩakwa surname rĩ yarĩ Nyoike na kũrĩa nĩ kwarĩ wa Nyoike rĩu rĩ nĩ twendagwo tũtikahane ta twakovia andũ arĩa me kũrĩa KBC na nĩguo nyonaga honge nyingĩ cia thirikari they are very professional so matingĩendire tũigue ta twakovia tondũ ningĩ kĩndire njikaraga njĩtagwo Waithira wa Nyoike ngĩrwo atĩrĩrĩ is there another way ndakwĩra ndorete mũnene ũguo rĩ ngiuga Waithira Muithirania makiuga perfect rĩoimire hau ndiũĩ rĩarĩ kũ mbere na ndiũĩ rĩgakorwo kũ thutha ũyũ but rĩoimire hau na ningĩ kĩrwo atĩrĩrĩ nawe rĩ ũkĩmagwetaga memerĩ nĩgetha andũ maka understand so ngĩkĩambĩrĩria ngakiugaga Waithira Muithirania here we are nĩguo koimire ũmũthĩ ũrĩ kĩbandĩ-inĩ serious ũmũthĩ ũrĩ kĩbandĩ-inĩ tondũ haha andũ mwanjethaga Muithirania mũkaga ngiuga nĩ rĩthecwo kuo nĩgetha rĩrĩa tũgagwetha rĩngĩ tũgakuona Sorori waikara ihinda rĩigana atĩa? So 2001 nĩguo harĩa nĩtwarĩkĩrĩria December 2001 2002 2003 July nĩguo Inooro rĩoka na nĩguo rĩu ndathamĩire Inooro macoro ngĩũka Inooro na kũu wauga good morning ngĩuga good morning thaa 4 cia rũcinĩ wa 21st July 2003. Wow. Yes. Dates icio ciririkanaga ciothe they are very important. Nona wa mbere nĩ kĩndũ ũtũraga wĩriragĩria tarĩu nĩ ndonaga ona he hĩndĩ kũrĩa coro mariganagĩrwo nĩ birthday nĩ niĩ ndamaririkanagia our birthday tũngĩaga atĩa gũkũngũĩra ta imagine mũthenya ũrĩa nderire andũ mũrĩega rũcinĩ nĩ niĩ ũyũ Waithira Muithirania tarĩu kũu ngĩka mid morning ndekaga tabarĩra yetagwo wĩra nĩ wĩra ngĩka tabarĩra ĩyo rĩ nĩ ndaiguaga wega mũno ngiririkana ũrĩa ithuĩ twathikagĩrĩria redio twĩ mũgũnda tũgĩtua kahũa tũgĩcimba rĩngĩ tũgĩthandũra mbembe rĩngĩ nĩ twatemaga mbembe tũkaiga ĩtagwo mĩonjoro tiwĩrĩ wĩtagwo tũgacoka tũgathiĩ gũciũnũragĩra mũciĩ karedio ke harĩa koguo rĩ hakiri-inĩ ciakwa rĩ nĩ ndamenyire harĩ andũ ndarĩria thaa ici me wĩra-inĩ mũthenya ũcio warĩ wa bata mũno ningĩ nĩguo ũndũ ũrĩa watũraga wĩ thĩinĩ wakwa ndĩriragĩria ngwĩciria nĩkĩo date icio cikoragwo cirũmĩte kĩongo ũguo niĩ no ndiganĩrwo nĩ mũthenya wakwa birthday no ndingĩriganĩrwo nĩ mũthenya ũrĩa ndoririe mũthikĩrĩria wĩ mwega good morning ino nĩ tabarĩra ya wĩra nayo Inooro wathiĩ wambĩrĩirie breakfast ndambĩrĩirie o mid morning ndambĩrĩirie o mid morning ithaa rĩu rĩa hĩndĩ ĩyo mid morning twamambĩrĩria thaa 3 ndamambĩrĩria thaa icio mathaa marĩ ma gũthĩrĩrĩka
nĩ gũthiĩ rĩu mũndũ harĩa hũthiari nĩ gũthiĩ ũguo ndeka mid morning no njĩkĩte ya hwaĩ-inĩ around the same time ngĩcoka mid morning rĩngĩ ngĩcoka move to breakfast nĩyo ndekire mĩaka karũndo nĩyo twakũmenya nayo na tabarĩra ya mũrĩmi ya mũgambo wa mũrĩmi nĩkĩ wĩtĩagĩra mũno especially Inooro nĩkuo tũkũĩ mũno nĩkĩ ũngiuga wĩtĩagĩra mũno kana kĩrĩa wa achievire mũno wĩ as a radio presenter thĩinĩ wa ona Royal Media even in Shoro but Royal Media nĩkuo tũkũĩ mũno no njuge rĩrĩ paradigm shift especially harĩ ũrĩmi mwĩcirĩrie wa mũrĩmi mũndũ wothe ũngĩmũria ona aya makwĩroreire rĩu nĩ arĩmi ũrĩmaga kĩ ndĩna kahũa hau na macani harĩa kĩanda na mboga kũrĩa kĩanda-inĩ na ndũma na ngũkũ you know twakũrĩire ũrĩmi-inĩ no ũrĩmi ũtakoragwo wĩna mũtaratara mũkinyanĩru ũhoro wa gũtũma mũrĩmi one ũrĩmi nĩ biacara atĩ no ahote kwĩbanga no ahote gũthomithio arĩmi ũrĩmi ũcio ũhote gũkorwo wĩna mũtaratara mwega ũmũrute ũkĩa-inĩ wa gũikaraga etikianĩtie tu na ũrĩmi na ũngĩmũria hwaĩ-inĩ ũrĩa gwĩkaga no aremwo ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno atĩ rĩu nĩ ũkũigua mũrĩmi watũrarĩmaga kamũtikainĩ acenjeirie mũrĩmi akĩmenya ũrĩa kũbanga kagombe gake kamũhe iria makĩria na ahote gũkendia na ningĩ gũtũma thirikari ĩtambũre mũrĩmi atigage atĩ o rĩrĩa tũrathoma mathabu ma mbeca iria bũrũri wĩingĩrĩtie rĩ tugaga ũrĩmi nĩ uti wa mũgongo mũnyiginyigi nĩguo gũtirĩte ũguo kahota gwĩtira ũguo tugaga atĩ ũrĩmi nĩ ũratira bũrũri no ndũratira mũrĩmi ũhoro wa gũtũma thirikari ĩkĩbanga maũndũ mayo ĩkaririkanaga kũrora mũrĩmi policies cia ũrĩmi igoka ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno na rĩu ningĩ gũcoka kũhe andũ ũhoro makemenya na makamenya maũndũ marĩa mamegiĩ ũkamenyaga atĩrĩrĩ wacagũra mũtongoria rĩ mũtinoranĩrwo hau nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũrũmĩrĩra ũmũrie kĩna na kĩna kũmwĩra kĩna gĩkagwo na kĩna gĩkagwo na kĩna wagĩrĩirwo nĩ gwĩtia kũna Mũkenya agakoragwo akĩmenya atĩ gwa cibũ to rĩrĩa ng'ombe yarĩa kwa neighbor kana rĩrĩa mwarũa na mũtumia cibũ no agwĩkire ABCD hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna mũna no ũthiĩ gwetha arĩa rĩu twagĩtaga hĩndĩ ĩyo DV na DO wobici yake nĩ ĩkoragwo kũna na ĩrutaga wĩra ũũ ndũgetĩkĩre kũhinyĩrĩrio ruta thauti na thauti yaku wagĩrĩirwo nĩ kũmĩrũmĩrĩra na njĩra ĩyo rĩrĩa nyonaga Akenya na onokorwo to wega gũkĩona makĩoya watho moko-inĩ mao rĩrĩa nyonaga Akenya makiumĩra makiuga nĩ tũhinyĩrĩirio nĩ twarega tũtikwenda rĩ ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno ngamenya atĩrĩrĩ we are now having empowered citizens na mahotete gũtuĩka empowered nĩ kũmahe ũhoro tũtegũtigithĩria na tũkamahe na rũthiomi maraigua na tũkamahe na njĩra bangĩku na tũkamonereria njĩra magatwĩtĩkia na magatwĩhoka na magatũrũmĩrĩra nĩ tũgakĩhanga tũkĩmethera ũhoro tũmaũndũ tũu nĩ tũngenagia mũno Royal Media waikara mĩaka igana kuma 2003 nginya haha tuokĩra kuga atĩ no tũtuĩke maũndũ mangĩ no njuge makĩria mĩaka 15 more than 15 years na why no okay nĩkĩ kĩngĩtũma ũheane service ya ihinda iraihu ũguo to one company kĩtũmi kĩrĩa ndĩratũma njũrie nĩ rĩngĩ some of us twanekora nĩ ndaikara mĩaka 3 nĩ mĩingĩ I need to change nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma wende gũikara in one company for all that long wa mbere rĩ wĩyathi wa wĩra ũrĩa ũraruta ngakorwo arĩa ndĩrarutithania nao me igũrũ rĩakwa rĩ nĩ manjĩhokera wĩra na nĩ mahe wĩyathi wa kũruta ningĩ nĩ mandeithĩrĩria harĩa ngwenda kũruta wĩra ũcio ũgacĩre makĩria magakorwo tutiragucania ndoiga nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũmenya kahũa ka Ethiopia nĩkĩ gĩtũmaga arĩmi a kũu metĩĩre gũkorwo magĩthondeka mbeca nyingĩ gũkĩra mũrĩmi wa Kenya ndirorio ndĩrerwo twĩre nĩkĩ ũngĩenda ndoiga kwĩna Kenya Week South Korea na nĩ tũrenda gũthiĩ kũmenya nĩkĩ bũrũri ũcio noyo witũ ingĩkorwo igĩcenjania
bururi uria nwi kindu ngiruta na guku tuyugi tungigira I'm facilitated ndenda kumagara kiria ngwenda kumagara nakio ni ndaneo wakorwo kwina mundu wina thina guku turi mashinani ni ndareherwo mutumia wina kana karwaru andu mena mundu wao maremetwo ni kuhurukia ngoria airtime heo ihinda ritari ria kurihio ria kwanirira thina ucio wa mundu ucio na tutigirire ni ateithika ukona ni waheo mweke ucio gukorwo riu ningi na waria urahe uhoro nao ni marakuyukia ni marakenio ni wira uria uraruta na ni urona ni muranyitanira ni muratwaranaga thabariri undu ucio gatuma horere ngagikorwo riu nie ni njiganire ndina freedom ndimuhe gitio ni facilitatetwo ngaigua njiganire ona ndingitara tigani wanjuria miaka ithi ndona uria ndageria kumitara ni o muthenya wari muthenya mweru na ngiroka wira o muthenya ni ndoragia Ngai witikire umuthi mwathani hutie uturo wa mundu umuthi ngarurire uturo wa mundu riu uhoro ucio wa gukorwo ni ndirahota kuigua he kindu kia ndwara he mundu na hau wetereire aitha ndimuhe kiugo kana ndimuhatura handu undu ucio gatuma ni ndinoka umuthi ngiririkanaga kwari last week ndoka umuthi ni ukeira ni ndainuka rucio ngoka ngaroka ringi no horo ucio wa gukorwo riu ningi hongeire ingi turathie gucaria uteithio wa muingi uria turanyitithania okorwo ni ta tongoria thirikari na tongoria muingi na ku ngakorwo ni ndiretikirika na ndiraheka gitio na ndathi ndatwara makaya ma andu ni maramayukia na makahingia uria kwagiriire ri ngaigua ngienda guthio na mbere na gutungata Waithira miaka iyo yothe uratutarira in radio more than 18 years na urokaga from Monday to Friday oraria mathaa matatu mana no nginya gikoragwo na fresh content every day fresh ideas every day mind yo kana nigetha uhote ku meet that freshness o muthenya ni atio wikaga wa mbere gutaukirwo andu aria turatungatira ri maikairi atia na mendaga ki niki kingikorwo gigiteithio turo wao kwagagira gukira uria uri umuthi niho taru waigua twambiriria kuma haria ha kurima tondu ithuothe turi arimi turime wegega tuhote gukinya kinyukia murimi ucio aremereirwo ni kurima niki ni undu wa kwaga information niyo engiuma ku engiuma library engiuma kwa ministry ya agriculture engiuma kwa ministry ya mai ngagĩa na mweke ucio wa mbere gutaukirwo ni mundu uria ngacoka ngathie kuhang'ana ku rugongo wether information gucoka riu guthikagiriria muno ni arata akwa ingera tuikaranagia nao ri moigaga ni ngiraga muno ni guthikiriria muno karamaka ni nyendete muno ku absorb no guthikiriria muno ni nyendete muno kugu ndathi ndatukana na andu acio na ku rugongo ri ngenda guthikiriria muno nigetha ngamenya atiriri niki kiu ingigetha hau niki kiu ingigucia ngahihire muthikiriria wakwa riu ningi guikaraga mabuku-ini ikibeti giakwa gitiagaga ibuku I really read you can see what I'm reading now the fifth columnist hii lazima usome hiyo lazima nisome guikaraga riri guthoma ri nwi kwiragwo knowledge is power ndungikorwo ni urahe andu horo no ndurawetha riu ri kuhangira guthoma na njira nene guthikiriria na guthi gutukana na andu kiu ni kimwe gia kiria giteithagiriria kuiyuririria ukona gia kuheana no kona gia ukumahe na njira iriku tariu mweri wetandatu ri turarora uhoro wa uhuthiri wa dawa cia kulevya na kuhurana na uhoro wa wendia wacio ni ukagwa kuria na kada wathi ugetha karo makoro kugwa communication makuhe all the information that you have that they have nigetha ukahota uguthie ngaikarathi ngamenya niki ingikundia andu hindi na ngacoka ngamenya ningiri no ucio ngiuka kuhe andu uhoro makiria tondu ithu twikuria coro twiragwa atiriri ni mundu gwitwo Sara Kihara leave it to the experts. The experts, yes. Riu ri ni no thithome uhoro muingi muno wigie dawa cia kulevya no hari handu itangikinya no ucio ngiriu ngihota kunginyaniria tumenye andu itu marahuthira dawa cia kulevya niki na ni urona riu ikinyite nginya matuka-ini ma kawaida kiothiki-ini niki kingituma andu acio makorwo makihuthira dawa cia kulevya mundu wambiriiria ngika atia muciari ungiteithania atia ningi guthie gwetha that expert nigetha akahota kurehe ningi akaibaibiriria unoru wa uingaingi wa information kana uhoro uria urakinyiria
Mukenya na muthikiriria ucio ti wira muhuthu by the way let me tell you mundu ekwiraga atiriri ni muikaraga haria thi we no kwaria tu no kwaria ni wira muritu na wi minoga reke ngwire gukua mirigo ya mundu ti undu muhuthu uguo na gukua mirigo ya muthikiriria ti kindu kihuthu undu ndakua mirigo ya gutaukirwo ni mirimu iria irikuo umuthi na uria tungihurana naguo ri undu ndakua mirimu ya guthii kurora uria andu maraikarania ngamenya kwina thina wa micii ngeciria uria tukuhota guteithiriria micii guikarania ri ti undu muhuthu na ona ni urituhagira riri ati undu ucio na warikia kuwika ri ukaukua ugaikaraga thiini waku utari urathira na no amenya Mukenya na muthikiriria arikia gukurumirira amenya ni uhotaga gukorwo ukirehe solution ni urehaga kihonia kia maundu egukuhe mothe umuthi oke mundu murwaru ucio ke mundu ingatitwo ni mutumia oke mundu mutunye mugunda muthenya ucio ngi andu mutumia muthuri wake arakuire ni araingatirwo reke ngwire ona riria thika super highway yakagwo ri andu aria mamomoragirwo kou ri amenya no mokaga mundu taitu yake yori no aroka mundu kinyirite gathiri a supply re thirikari na ndiramure no aroka andu mena mathina ma njohi iranyuo kwao andu magakua no maroka mirigo yothe mutwe-ini wa kuri ti mirigo mihuthu no tari uracovuri no urikiraga uguo ukeyuria atiriri mama nyumba cia muthuri ucio ikomorwo ma atari murihe wakiri ukeyuria ati mama mutumia ucio eguthie guikara njama na magoti mario haha undu ucio guikaraga meciria-ini maku ri ti undu muhuthu riu ningi kukua uke ningi umenye uria kuihura no menye no urihurira muhuri wa biashara na hari ungi utari na thina ungi etereirio muhurire rwimbo tu aigue mama kiwinya ku balance maundu mau mothe me mutwe-ini waku ri ti undu muhuthu no ririkani atiriri ona we wi Mukenya cukari wongererwo ri ona we waku ni wikiri atia akorwo micii ni kurarwo ri no kwirire gwakwa gutire na thina ni theru hendi ndakanetio guthie megithi kirondikana no megithi-ini iyo gakero ni gwikirwo buibui ati ndatiga kwaria ngahinguragia uguo kana mukanju kanyona na uguo no ni ndaroka aria ngakora hau gate-ini njeterirwo ni mutumia ni ahurirwo ni muthuri ritho rikinyite hau ngamena riri aku rikinyite hau ithu turerirwo tutikuria mugate uri ona maku na nduri na ha gutwara mundu ungiguthikiriria na agwitikie tondu riu we wi haria we wi kira kindu riu agiru ni gukorwo we wi kiambiririe na kirikiro nginya kia mathina maku riu guthi guikara thi riu gwetha mundu ungihota gutaria umwire atiriri na ni reke ngwire muthee ni arorire ndangihota ku understand niki utari urona kihonia you know urio Kenya iyo kungikorwo kuratunya no migundari ona waku no ukorwo he mundu uraukua uguthie kwirau he mundu ndonire atumite kanya muhando akauga atiriri andu aria makoragwo magiteithiriria andu muno ri thina wao ni umwe we agikona mundu ugucu thina wake ni hinya muno ucoke umenye atiriri Mukenya uria twaragiria ri riu tondu ni wathie riu ukinyite haria ri no ende wikarage hau no ni wega muno no nake mukwandiki no akorwo akukuaga ota mwandikwo wetagwo harambe kundu kamera na mundu mere tigiti mukarigwo hau nao wakinya hau ukerwo riu ugakora wigeirwo irigo haria na thenge ukorio ugopakite ha riu ningi kunyitithania matanya no ria Mukenya uria arakuona muthikiriria waku na maundu maku ri haria mari uturo-ini gap ino ri ni thumburaga muno andu aingi twi thiini wa wira turutaga na ni njui ni wonete ungithoma uhoro wa andu aingi marutaga wira wa especially ru wa media kana go serve public ri ni methaga indo ingi cia kunyitithania ha gatagati ungikona mundu rutaga wira turutaga na ni orira indo-ini ingi cia gutumwo nake ikare hairi ndukana mutwire tondu gap ino ringi na ringi ni yethagira kindu gia kumiyuririria nona tondu ndwikiia nie ndihota guthie kuia kana njurage mundu nguige wega bridging this gap emotionally financially you want to live the way people expect hindi ngine ngiri no ikoragwo irio murigo koguo no iri kurituhira riu ucoke ukorwo riri riu ni urenda guikara riu kindu ria wagirirwo ni guikara na maica matirathie na video ria urenda uritu ucio naguo gakorwo uri oho yes haya Waithira reke twambe turugame o hanini tu ni turacokereria na tugicokereria Waithira yes ni wanjira ni weritwo ndukanekire buibui
nä tå gå thä ca hanini igå rä giä må tå rä re waku wa na hau thutha na bado he kä tiribå twakwaga thä inä wa media na twagwetha karatathi-inä twaiyå ragia tuona tå tinona Muithirania twatukanä rwo nä tå gå cokereria thutha wa ihinda rä tarä kå raya. Tunyitete ũgeni Waithira Muithirania thĩinĩ wa tabarĩra ya The Legends na ũyũ nĩ media personality anatugwo nginyagia na ngoga itiganĩte ta wanaheo the State House commendation. Head of State Commendation. HSC. By the President himself. Oh yes. Nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra arĩmi na kũmathomithia. Yes. Nĩ gũthomithia gwa gatiba ko kene. Na gatiba ko kene. Wahetwo mwaka ũrĩkũ? Ndahetwo 2012. That is His Excellency Mwai Kibaki. How did that feel? Humbled. I felt humbled. Na ngimaka muno kaima njiguaga. Ndu acio njaragiria ri kaima njiguaga. Kai ndi undu njikaga no ni ndokaga ndute wira ndeithie mu Kenya na nyinuke. Na ngikionio na ni cia twakwa twakuria no ndieciragia no njingorwo he mundu ngi uraigua koguo I felt humbled na ngĩigua ndongererwo mayo maguthi na mbere na guteithĩrĩria mu Kenya na ngĩigua ndarugamirira amemerekia aria angĩ othe mangĩkorwo matungatagira muingĩ mathiĩte tu matekwĩhũgũra na matekumenya atĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũrona na nĩ njiguaga hau no ndĩmĩandĩke hau kĩanda ũrĩa ũreka harĩa ũratungatĩra tungatĩra tu imagine mũndũ agĩkona Ngai onete maigana. It's true. Wow. Na Waithira 2017 nĩguo wauma Inooro. Yes. Na twakuona muno barabara-inĩ cia Murang'a County ukirwira giturwa kia woman rep. Njikirite gacuka na turaba tondu mutumia ni karithu. Mutumia ni karithu. Nĩ kĩoneki kĩrĩkũ kĩu warĩ nakĩo nĩgetha ũnyotere giturwa kia woman rep kani atumia akuria Murang'a magwitite magakwira we hena handu turenda urugame ona mangikorwo manjirite ri ndi mihango-ini ya kuhangira muthikiriria witu ri hari undu umwe wathumburaga muno resources ici tu ri utonga witu wa bururi ukigayo ri ungithikiriria tugayaga na icigo cia tariu tugayagira counties constituencies tugathie kuria counties tukagaira wards koguo ri kuri maundu mangi ndathia kugirira mu Kenya we ndangimenya tondu ria ndehera thina ri ndoethiaga kuteithia te ugacovwo riria makaya ni farari matiui ndathiaga ku ngakaya makona bara ni yoka makaya ni mai kana thibitari kana kwaga ndawa matiui ndathiaga ku ona matiui experience iria ndiragia ndathie na ku na ni kuritu wavicisho wathi kuringaringa manaticai kana mugate wathi gwitia ni kuritu na ndure kindu woka kurehe kungi na kungi ni kwamenyerio no gutwarwo kindu ni kuritu andu aria woka gutetera ti anyu ona tie mbari cianyu ona no kundu gaikara ku kana ona ringi ona ndugaguthie no ni urarora problem iria ciarehwo ukarora uria so ni ndarorete ngona atiriri maundu mangiri it's all about the policies that we have na mawatho maitu ri mathondekagirwo ku ni nyumba iri ya iciriro ndarora ri ngona atiriri andu aingi aria mari kuria ri mundu ringi athire tari kuma level emwe ya uturo nginya iri ingi tari kuma one career to the other angi ni gutindikiririo toguo wanjuria kana ni andu maugite no nginya you know wakinya kuria ri makariganirwo ni mathina maria agirirwo ni guteithiriria andu kuria agakenera kiundu kiu gya gukorwo ni waneneha no ikaraga handu kainirwo ni kwagia ni kuhota guthie thabari cia nja ona hari mundu wanjuririe atiriri riu ri you are driving a big car you have a good akindarira tumundu turetu akinjuria atiriri urenda giturwa gya gwika atia ngiuria atiriri koguo ni makuri andu methaga iturwa mathiaga wira for me
reke ngwire umuthi Monica ni ndikoragwo ndi excited ni power ati power ndinyotagira power ndinyotagira mafia mau maingi tonyonaga mundu ingiraga nyumba emwe agakoma gitanda kimwe ngari wene ona ukona 10 utwarithagia imwe watuga kuria thani ni imwe na ningenaga andu mena indo mari aingi turi aingi twina indo tuthiurukanirie koguo ri kiria kianguciririe ni guthie guthondeka maundu mangiteithia a Kenya itu kariu kaunti itu ya Murang'a ri twi njui nyingi muno ndeuragia atiriri niki tutarimaga na mai na nithu twina mai maria maingi ona tiga kurima mukuruta maragwa gutie makunyua niki turaga mai ma kunyua na twina demu you know niki kiratuma tutwiki ati turi arimi ithuothe na migunda yiku abadi erio hau no tutirahota gutega mai tureheria andu mai maigane manyue methambe namo na macoke marime twi hakuhi muno na city ya Nairobi niki kingigiria tuteithiririo kurima indo cigire tonage marori makiingira hau taru ndonire hindi imwe marigu no Murang'a uyo ni arimi a marigu ngona marigu makiuma Kirinyaga makarehwo thoko ya Mukuyu ngoiga atiriri haha gatagati-ini ri hari kindu kiagite niki ona ndimumemerekio uguo ri ona ndina kuringaringa mirango uguo kihinguragwo ri kwi indo wakinya kuu utangineo kwe maundu ona wakinya hau ukwirirwo na matikahanika tondu hinya wa mumemerekia ni gutetera nona watetera ire tutaga advocacy riu ni nguhotanie guthie kuuga uhoro wa thibitari itari ndawa ndithi utarateithia andu cibura nywa njohi no hinya wakinyira hau no tungiingiranie na a political leader ngona nie kiria kithumburite miaka matuku maingi njukaga gwitia gukuri tondu we ni muteti na ni mucagure ni andu ni kiroima na ihenya ona gwi kungi nguthie ngerwa atiriri tuhe namba ya ambunge aku nigetha merwo meki atia koguo ri uhoro wa guthondeka policy mawatho mangituteithia wakorwo ni kiu twagite teru uhoro wa kahua ri finally urarikiriire ku it has to go through bunge akorwo ni uhoro wa urimi wa macani ona wa beniko ona wa waru mawatho matathondekwo gutiri hindi tugatobora riu ri thie ndongorie ateti aria angi meku aria moimite kuria nguma na aria moimite kuria kungi kwina mathina ta macio nyonete me kuria ndi tunyitanire turehe mawatho mathondeke maundu maria maturaga macayagia mu Kenya kiu tu nikio kia ndindikiririe ni ungianjuririe mucara wa mubunge hindi iyo ingecokire na thutha guthie kuria marihagwo mbeca cigana tondu ndirathi gucaria mucara ungianjuririe allowances na maundu macio mangi kiu tikio ni kiandwaraga ona gitiokaga hakiri-ini ciakwa no ni ndaigua ngitindikiririo ndathiuruka na ku ngona gwi kundu ungithi na guku barabara ya Nyandara ugithi uguo ri uinukaga na minji ukainuka na waru ukainuka na karati ona ni uinukaga na ngara nyita njira haha urutie rikia keno tondu ni town ona ingira muthithi ingira kahumbu kwi bara guthie tu ndungigorwo na kigwa ukora bara no kundu kuu ri kuri na andu mekio na mangiruta wira koro no mahaturwo hanini tu no Waithira ona wonete uguo wonete ni wonire ithuĩ tutiendete visionary leaders ni ndonire atiriri ni ndathomire maundu maingi tau ni ndonire atiriri kiama giothe tigikorwo gia thirikari ni kia mundu Nagio ndira mu Kenya umuthi uyu tondu maundu mote ti taru ni meguthie mahihirireire waigua ndeto ciote ti cia hihirira ngakiama kirikwa nga nikio kireka atia guraga cau waigua ni mahetukira na hau hanyu marandikithia memba ciama thiu hega cau mai waigua nga kwina hoya nga muteti uriku ni agukite na haha nga ni akuhuragwo tia gas kahe dawa ya minyo you know we yake we mwene tondu mundu ucio uraigua na hau ri araka make nona na ndari na wira waku ndari na wira ndari no teithio waku ena wira waku tha icio akugethe kiria arakugetha ehere athie maundu make na ni wonaga andu ni matuikaga very lonely after campaigns makauga atiriri ni atutigire ni athire arakirikirie uri arendaga riu ri mu Kenya no akorwo akienda maendeleo ona no ende mutongoria wina vision ungimuteithia no kuri undu ingi ikoragwo igithie na mbere siasa-ini ni ndakwira kiama ni kia mundu mwene kiama no akorwo uri arenda ri nduratwarana na kiria muingi urenda na kungikinya hau ri no wina seria nene finally murireherwo kiria kiama kirenda na mucoke mumururuke muthie murumirire kiama mutekumenya mwahingia matanya na vision ya mwene kiama no tinywe nikio wigua mu Kenya akinyotera ithurano immediately
thutha wa guthurana tondu kiria reherwo ri kiria aitha arenda kana kiria kingiamuteithia ni uiguaga Kenya makihita makauga atiriri nawe giki kingi ni kiroka nawe giki kingi ni kiroka giki kingi gigiuka ri makamacokio magacoka o haria mageka the same mistake niki tondu they are being guided ni forces ingi matangihota o ene go control riu kuni ugacoka nitugu 2022 nitukuona ritwa ria Waithira Muithirania ballot-ini ndikuga ii kana cai tondu wa mbere ni nyendete county iyo itu muno ni nyendete mukenya wothe na ni nyendete mundu wothe warathia ruthiomi ruru ndiraria na ni njui tutithiritwo ni mugunda tondu tigo kurora uhoro wa cash crops igiri ndagweta ri ni turi tu cash crop tungi tu tutonekaga twa horticulture tukiaria uhoro wa urimi wa mai ri tukiaria uhoro ndaheaga andu makona tari gwiciriria ngimera twina twiritu tuingi muno tutararikia form 4 tutatuikite tunyina na ni tukuvatara kumenya mitaratara ya kumacokia thukuru na kumethera kothi mangihota gukorwo makirugamirira uturo-ini ri tondu atura ngwirire tukiambiriria haria ri githomo ni kiheaga mundu exposure no gikuime maundu mangi maingi ona wira immediately kuhe tuiritu tu exposure ya githomo ri gutuma county itu irugame ke economy ri ona gutuma atongoria itu maikarage thi makari tugaga kamuingi koyaga ndiri no gagwitu gatongoria gatihota guikara thi gacire tondu mathina manyu mutingihota we wakagerie mwaki na kuria nani ngauhoreria na gukuri mathina maundu macio mothe ri mari okuo na no ndiramona na no mara no madindikaga thiini wakwa however kwa ihinda riri turiri mahinda-ini maya turiri ni undu uria guikaire no twetereire BBI anga ni goka yoka anga ni keheria kina anga ndigatiga kina no nemo ni kuga kana aca ngindeirie no ndireyuria atiriri by the way na to ni ndagweta maundu macio tondu ni twiragwo kwi hindi tungiheo constituency ingi igoka ri na njugire haha ri ni turirikanaga undu tungithondeka andu akuria kuria kumu ithanga maragwa rinji tunyitithanie na kuu tuthondekega constituency tungigetaga hardship ndiri ndirona umwe wa atongoria itu urarora uguo turuga atiriri twaheo ri tukarengania hana kwe tukariganirwo no tuikare tungikare tucokaniririe meciria ma andu agwitu ni andu ogi ni andu athomu igua degree cia mbere iria nene ciumire ya hindi ya kiano ni ungithi guthoma history andu aria moyo athomu muno na matamburire githomo tene ni ithui twina andu athomu andu mekio andu moe gwetha andu mena indo andu mena maundu macio no tuhote gucokaniria county itu ihote kwivanga wega riu wona maundu mevanga wega ri hindi yo ri ningoka ngwire ta njuria kiuria kiria hindi yo ningakwira anja nino na njira nino iria tukugerera Waithira yes ni uri mucii ni uri twana ni ndi twana tuigana twiri kahina kairitu na kairitu ni thiete baba wanyu na mamu wanyu ni ndute baba na mamu na ngakena muno ni uri muthuri ndiri muthuri ona wathia andu iri ona wathia ni dimenya ni kitu na waburi ona nduna wathia kidogo ya chikara kanitha ukoragwo aria kanitha-ini ndikiri no njetereire we mwathani uria unjigeire riu ndugaikaria nigetha kiuria ta giki kiorio ngacokagia na urume ngoiga ona twinake Metha mwathani maundu manu ni ndingithura ona ni ndaroga mauga ngauga ndi mutumia wa ng'ania na ngauga my husband twina guku kiria-ini twina my husband mwathani no kiugo kiurani no hota gutemuka we baba ni uwe ni no hote kurora mundu wega atiriri utwikite single ni gucagura thikũ ici women are making choices ya kuga ni ha muthuri hau ni tukuremanwo kana ni circumstances thank you kiugo ni gwikora ni no ngoragwo njetereire ona ni mikaga effort nikiona na hena twana maragerwo ndi no rume ugatigwo ni urume maranga ngakode na kio muno maranga ndirokira utuku ngathie wira utuku no ngitiga wira utuku ugithie gwika show ya breakfast agweterere hau maranga ningithire migithi muno riu ni ngucire no gwikora na nduri wageria at all
kugeria ni kuga ndiri wahika ona kone thiku imwe gacoka ngoima wacoko kauma ndire ndahika gacoka ngoima Waithira yes arume do they treat you na njira ĩngĩ tondu you are a public figure you are a media personality na tumia media ni matuikaga matigaga mici wega do they treat you riu kana your personal life and relationships ni magutiritaga ka design kahe uria we uria ri thina ona wi hau nduri ona ndukawethe kundu kungi wi hau thina wi hau wa mbere ri ni undu wa gukura na boys ni ndite kiugo aman ni ndite mundurume muno na ndimukuaga na gitio kia o brother okay ungirora na kuria turutaga wira ri arume ni aingi na ndi nda understand twiragwo atumia turiaria na ndimonaga mari ingi media ini arume ni aingi na njikaraga nao ota in that brotherly you know ka brotherly love ka brotherly warmth no ngakena muno hindi iria ndaikarania nacio makona turatwarana hamwe turacindana undu umwe magakoragwo magitara andu aria mari nao ri matirauga turi arume atano na mutumia umwe mauga turi andu atandatu haha no wathie neria riu ungienda riu akorwo riu ndana kurora tu o ta umwe wao riu ni mwaku hakuhaniriria ri ukona ni arona we kaiga iguru kidogo we gathibi wina gathibidi kanena nene kidogo ta wina kahinya hinya kaurumarume you know ukona tarona tongi muira you know riu agagukua riu ni uaragia na andu othe riu iguaga mundu akwira ati ni mwaragia nginya na president riu manina ni ngauga atiri ni ndauma gwa president akiinuka gwake na ni nguka gwakwa ukona atiri gukorwo ndi ngimenyeka ndina that exposure neri ni ratuma that man ugioka too close aiwe intimidated you know koguo ri ni egugukua oguo wauga ni ukuona we ni arona ndi haraihu muno taitangikinyirika na taitangiogoka haha tuthii thavari ingi no koro no atonye ngoro ahingũrirwo ngoro no akore ni njui utiganu wa wira no tiganu wa muci ari we hau urenda uraiguende tweno ukaguhingurire kai Waithira ukunyonia horo ni ngugwita why you single nigetha wiyariririe no ni kumahe namba hindi yo ndo hau namba tukomane yaku ya matini Waithira yes thutha wa kuma Royal Media wina kana uraciarire well tikana kana muthuri he kana uraciarire kuma wira-ini waku wa media no nyende utuhe kana kau ni kariku na tungikanyita atia kana kau wagwetari getagwo Kihoto FM ni ceceni ya radio iranyitira mitambo-ini ya 91.2 91.2 ni Nyandarua, Naikuru, Laikipia na icigirira ciakuo mitambo ya 107.4 Embu, Kirinyaga miena ya imwe ya Murang'a na icigirira ciakuo mitambo ya kinyariera-ini ri no ithie kundu kuria kungi guothe ngienda no ndagweta ku tondu ni aria maigua ruthiomi ruru ndiraria na nio amwe aria ingienda muno gukoragwo ngihe uhoro ni ceceni njeru ya radio na ni turacokeria Ngai ngatho tondu athikiriria aitu ni maratuyukirie na njira nene muno ona monaga ta twari ku miaka mingi muno nio matarakoretwo mataukirwo ni uhoro ucio na kwitukira ceceni iyo ri ni tukuhota gutirithia murimi haria twamutigiirie akirima ahote riu gwika maundu ma value addition kindu kiria kinene muno tugukorwo tukirora ni uhoro wa agribusiness tuhote kumuonia value addition tariu ndaroria maitho mwena wa Nyandarua ngakenio muno ni mimera iri wa mbere ni mumera toi wa bata muno wa waru no murimi ndari amenya ati waru iyo yake no ithondeke thabuni kwa muhano
twaingira hau tukuonie murimi maundu maria mothe angihota gwika na waru iyo tumuonie uria ngirima waru uria kwagiriire tondu mataragiria horo wa kuhanda waru kahukuhuku iguru handu ha kuhanda ha mutaro haria homu ngamatariria uria waru yakinya handu hana ekurenga mahuti na waru ni urutaga mahua na mahua nigetha waru icokie wira wothe na guku thi waru yumagare wega ukamigetha ikire ihinda iraya teguthuka uria haha waru wi iguru haha thi turi hotaga gwikira mboga mugunda waku nduri hindi ugatuika aido maundu macio magutirithia murimi na njira iyo ya guthie guthondeka riu mbeca kuma urimi-ini wake ate gwetererwo riria mbruka igoka uhoro wa kurora Beniko ni athomithirie andu aingi turore uria ngihota gucokereria kuoerera policies irateithiriria murimi kwa ihinda riri na ndari aracitaukirwo kumonia uhoro wa guthondeka cottage industries ni mamwe ma maria tugukorwo turorete muno na iguru ria hau ri taranda nyingi ciguku ciagite cithomeire wira uyu ri kindu kimwe kirangenia muno ni kuhota gukorwo ndina handu ingihe andu angi mweke haria ndoima ndaheana mweke wangi nao moke gukura na haria ndi njuke njikare nangi nao ndimahe mweke mahote gukura tondu guo noguo tungikuria bururi na noguo tungikuria economy yes haya hihi mundu utari kiria areas icio wagweta no amione online Kihoto FM yes uguthio haria Radio King wa download app ya Radio King wethe Kihoto FM kuu ni kuna turahota gukorwo tugikinyira andu aitu na njira nene muno na riu mitandao-ini ino ingi yokinyaniria tukahota guthie na mbere na kwaraniria Waithira mundu angikwenda angikuona atia ringi social platforms ciaku kuria kwa Waithira Muithirania HSC ni de Twitter iyo ni Facebook ni de Twitter handle yeah yes wa Muithirania 1 kuna kuone kungora na ndagagithumbuke ningi muno akonete ri no tanyonete ni ndikwenda kuwe ni andu ndukanyonwe please maundu mega mangi gukinyira ndukanyonwe ndigitikira thank you muno Waithira ni gwitikira kwaranira na ithuĩ na guka we celebrate you thank you as a media legend thank you na gukorwo ri mentor to so many of us thank you ni ndi umwe wao na ngeigi mana guthikiriria na makaigua yes she's my mentor na no nyende gukinyukia makinyukia tamacio akinyite and tukirikiria Waithira ri do you feel the girl child a woman is empowered enough kumenyaga guoya giki ngutiga giki nguruirira giti giki itegwethererwo ni nditikitie ni ngukiruirira kana nguthi ici cirethanirwo ici ngurumirira ici irethanirwo do you feel the girl child na mutumia is empowered uria ingiuga wa girl child Metha ni njari kairitu niko karegete guka kuoya kiria gikegie tondu tuigua ng'ano cia hindi gutari ibandi hindi tutangiacaguranire hindi tutangiathire thukuru hindi njiragwo ni mutumia ungi wana haha mathioya ati ndungi mami wanyu ndangietikiririo canure njuiri nogoke oguo ni watuika mumaramari tumite kuu guothe kairitu umuthi karagukora Monica tuikarite haha tukiaraniria tutari na mundu uratuhahura tuikarite haha tukiaraniria tutari na mundu ugutwira twi mitugo ingi tugwikaga tuikarite haha tukiaraniria tuthiete tugathoma thukuru tugathoma hamwe na angi na tugathoma hamwe na arume na tutirorwo ta anything less tuikarite haha tukiaraniria wanjuri horo wa kuruira giti ingiuga ndaruiriire itari hindi ndarugamirio ngirwo ciugo njuru ta mutumia koguo ri ndoiga kairitu Metha ni njare kiria gatigairie niko kene kwimenya na kwiitikira gokire kamenye kiria gikegie kiharia na kagie na kindu kingi gitagwo patience patience ni kindu kibata muno utangietereire ri ndina makuri andu ingi muno makwirite tani nderitwo ni kandenge deform 2 to ni rathire university na ina gacaũ ingirera hau na nyumba yao ni yahiga ehike nie njikarage hau nderage gacaũ kiria tu kindu kiria kimwe twagite ithuĩ ni kwiitikira we still want to look at ourselves as girl child ukiingira gwika handu interview tiga guthita mutumia thie ta mundu uraigua ni qualified kuheo wira ucio
na kuheo mweke wa kuonania ati no urute tarora uria Nancy Macharia tuteithiriirie ruhonge rwo rutani umuthi uyu tarora uria Nibs Liz yes atuteithiriirie kumenta andu itu ethi na gutuonia atumia no mahotane biashara-ini tarora Mrs Karanja wa Keroshe we can mention aingi muno mekite maundu maingi ni kwitikia na kwitikira na kwaga guthikiriria huho cia ati urio kairitu wi mutumia no hario kabara kanini na kabara gaka ri ngwenda kuririkania muiritu mutumia wi hau ndugathie kurwa na mundurume ati kurwa ati monagie force ya women we can or we are around. We are not here to announce our arrival ati we have landed you guys gonna feel us no jogu ino emuguongo ri ikihituka handu thianireire ati you guys should know I'm around this is me niguka tukaga tukarwa tukona atiriri na kae kiheva giki kae ni kia jogu ino ni jogu kae kuriana nga crops itu menyaga atiriri na kae muriri uyu ni wa jogu reke itwike maundu kwaroro gukona gwa atiriri na kae atumia no meke na kae mutumia ni arekire na twire nao arume wenzetu, you are our brothers, our fathers, our husbands. We respect you as men. Respect us as women. Let us be all human beings. Tukienda shule, tuthomaga undu umwe muiganano. Wathi kirathi, tuthomete undu umwe muiganano. Twathi gwetha mawira, rekei tumethe na mututie na muturorage ta mundu ure waheo wira ucio autungate ndugathie ukiugaga gite kiu ni kia mundu muka gite kiu kiraheirwo mutumia na inyu atumia maundu macio tuiguaga ma tene ri wakorwo ni ukwenda kugira kindu ona kurwirira ite cio tetiri umirai na njira nene tari ukungigakinyirira ati ni tukagia na uhoro ucio wa BBI ri ni utuikaga wina opportunities nyingi cia atumia ikeyumiria no ndukagirwo riko ati ukaharia hena gite giaku na ningi ni twiragwo kuria bunge tungiaga gukinyaniria namba ya atumia ni tukagia na uhoro wa atumia guthie guthukio twathukio ni tunyururagwo muno our sisters let me tell you ni tunyururagwo twitagwo flower girls mayuria dua ni mukahe atumia as many as possible iturua aria marugama MCAs patie ni wengi no tugie na ihinda tukanominate arume magerie kuyuririria it is possible population ni to 50-51 you know 49-50 49-51 gutiri hindi tukoragwo turanitwo na njira nene uguo ri the girl child wajuria kana ni empowered enough it might never be enough until we itikire we mwenyewe one ta mundu atige kwiona ta kairitu na kindu gia keri kiu ndauga agie na patience ndukahenio ati utengerere ndukahenio ati uhuthirwo nigetha ogie you know tondu ni njui ni uthikiriria andu ingi muno atumia those who have made it na aria maremetwo ni ku make it makwira their struggles when they are trying to prove that they can merago meke maundu mangi nigetha uheo mweke wa wira nigetha uheo mweke wa kindu kina ugatuika no nginya prove na jiregi if you stop allowing that to happen wewe kwanyu na nie gwitu nawe no riongi we are going to enjoy matunda ma empowerment because it has come we have it neither to heberie na tuhote guthie na mbere yes Waithira Kihoto ukaga thaa cigana Kihoto njukaga thaa thinacara nginya thaa 3 cia rucini thank you so much thank you nitwakena muno ni gukuhost na toria ngugite we celebrate you Waithira umwe wa andu aria matwarite bururi uyu gikiro kingi especially woka ni urimi na we look up to you woka ni women leadership na girl child empowerment so thank you so much thank you I'll do my best to be the best that you wish to become thank you when we gicicio thank you kinya hau ginye tikinyete ginyo njega ni njega uko sawa na kwaya no urakina muno sawa sana aya nao ni tukuhingira tabarira ya Metha ya Kagoni the legends muthenya wa umuthi tukunyitite ugeni Waithira Muithirania ugia na utuko mwega